katiba itekelezwe. Macemanĩtie kĩharo-inĩ gĩa kũhurũkĩra kĩa Jivanji gũkũ Nairobi, ikundi cia ateteri ya ihoto cia o mũndũ igĩcemania gũthũrima na gũcirĩra ũrĩa monete gatiba ya bũrũri ĩkĩrũmĩrĩrwo. Kũringana na mũcirithania mũnene mũhurũku wĩra Willy Mutunga na ũrĩa uma hamwe nao, atongoria na gwata arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩo makoretwo kĩremithia kĩnene guoka nĩ kũrũmĩrĩra gatiba. That the constitution is not being implemented is because you don't have a leadership that is committed to implementing the constitution. And it's up to you, the Gen Zs and the millennials, to assure Kenyan people that you will be different. We should not even be talking about changing the constitution because it suits certain classes of people. They want to benefit and earn more, get longer period in parliament so that they can continue to abuse human rights, ignore the citizens that have put them in those positions of power for a longer period. Ahũranĩri a ihoto cia o mũndũ na arĩa megwĩkinyĩtie maugĩte hatirĩ kĩndũ gĩa kwĩrahĩra makĩmenereria ũtongoria mũru na ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ Akenya arĩa maumũrũrũka kwĩyaria. Some of the people standing here have been abducted. They have been tear gassed because of wanting a people-centered nation. Stealing is not enough. They kill at will. They kill, they say they will investigate, nothing happens. And so I'm here to speak for the many that were killed in the cause of freedom. Hakuna kitu yoyote ambayo tunasherehekea kwa sababu Wakenya wanalala njaa kwa sababu ya nani? Ruto. Wakenya wanapigwa kila siku kwa sababu ya nini? Ruto. Wakenya wanaumia kila siku kwa sababu ya Ruto. Kwa hivyo kama hawezi linda maisha ya Wakenya, kama hawezi linda maisha yetu, kama hawezi chunga pesa zetu, tunaomba ajiuzulu. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro ona akĩaugĩte thirikari nene nĩ ĩkoretwo mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria gatiba na mũno harĩ gũcerithĩria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. Oho nake mũtongoria wa kĩama gĩa PPK Ndindi Nyoro onake nĩ okĩrĩire thirikari nĩ kwagarara gatiba mũno gwakinya nĩ gĩthomo bũrũri-inĩ. Gatiba ĩno nĩ ĩheanĩte maũndũ maingĩ na mũno ĩgatarĩria nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya o wothe wĩna mĩaka ya gũthiĩ thukuru, thirikari ĩkamũhe kanya ga gũthiĩ thukuru. No kwa ihinda rĩrĩ kwĩna Akenya makĩria ma milioni 1.3 arĩa matarĩ thĩinĩ wa thukuru tondũ thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũtũma mbeca thukuru-inĩ citũ. Atongoria ya hamwe na ikundi cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ magĩteterithia bata wa gatiba kũrũmĩrĩrwo nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere kwagĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.